Kiragwo mwana nĩ kĩheo kuma kũrĩ Ngai na gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ no thĩinĩ wa gĩcagi kĩa Kariobangi North gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi mũciĩ kwa nyina wa Wangari famĩlĩ yothe no kĩrĩro thutha wa Wangari ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 29 kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga rĩa mũico akĩrĩkana kuonekana tarĩki 29 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka mũthiru. Wangari nĩ orire kuma mweri 26 nĩguo njĩrĩgĩte kũmuona ngĩrwo athire kĩrĩma-inĩ mena pastor na atĩ makiuma kĩrĩma-inĩ magĩũka kanitha-inĩ na magĩtonya makĩheo gwarugĩtwo cũrũ we agũgĩtuĩka ndekũnyua cũrũ akĩoyo nĩ mũtumia wa pastor magĩthiĩ nake nyũmba. Gũkũ nĩkuo kanitha wa Rehoboth Miracle and Deliverance Ministry gũkũ nĩkuo Jane okaga na nĩkuo akoretwo akiuma nĩguo athiĩ agakĩhoera kũrĩa magĩthiĩte kĩrĩma na ingĩkĩrora mũciĩ wa Bishop kana wa Pastor Abel wa Cecilia gwake mũciĩ ti kũraihu nĩ amu no ngũtware nginya mũciĩ gwake hau ngwĩciria kanitha na mũciĩ gwake gũkũ nĩkuo mũciĩ kũrĩa Bishop agĩikaraga gũkũ nĩ mũciĩ gwake na gũkũ nĩkuo Jane akoretwo akiuma. Jane Wangari ũrĩa nĩ nyina wa ciana igĩrĩ tũhĩ Anthony Mũrĩithi ka ũkũrũ wa mĩaka 12 na Dennis Maina ka ũkũrũ wa mĩaka 6 aumire nyũmba yake tarĩki 26 Dithemba mwaka mũthiru akĩrĩkana gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩmwe mwena wa Kĩmũnyũ Thĩka kĩrĩma kĩrĩa Wangari mathiĩte marĩ na arũme atatũ mũtungatĩri wao Abel wa Cecilia arĩho hamwe na atumia angĩ erĩ. Walikuwa mamangu na pastor wa tene na watu wengine walienda watu 6. Kĩũria kĩnene nĩ hihi kĩrĩma-inĩ nĩ mahoya gwathiĩtwo kana nĩ maũndũ mangĩ mathiĩtwo gwĩkwo no tũtigũtua ũndũ Ngai nowe ũĩ. Gwake nyũmba nĩ ndokire tũgĩũka na tũgĩtua nyũmba na tũkĩona nĩ acokete kuo mweri 29 hĩndĩ ĩyo augaga mamũheire yogati na tũgĩkora Wangari nĩ arutire nguo ĩrĩa matwĩrĩire arĩ nayo kĩrĩma na nguo ĩyo twĩnayo no yonanagia ta marĩ na waganu ti kĩrĩma mathiĩte tondũ nguo ĩyo na ndĩrĩ yahũrwo kinya ũmũthĩ ũyũ. Ũguo pastor no atwĩre atĩrĩrĩ kũrĩa marĩ kĩrĩma marĩ gwĩka atĩa. Kĩrĩma humire mũndũ mwega koguo no ko waganu wekĩkire mbere ya Ngai ũtũraga igũrũ waganu wekĩkire tigai gũtũigĩrĩra mĩrigo. Kahinda-inĩ gaka Wangari kũrerĩkana gũkorwo arĩ kĩrĩma-inĩ ciana ciake igĩrĩ ciatigĩtwo na mũtumia wa mũtungatĩri nĩwe Susan Wanjikũ mũciĩ-inĩ gwake mwena wa KCC Umoja kũrĩa wona macoka tarĩki 29 Wangari kũrerĩkana aheirwo yogati kamũiria aumagarĩtio nĩguo ainũke no ndainũkire na ciana ciake igĩrĩ gũkĩrĩkana marĩ monane mũthenya ũrĩa warũmagĩrĩra no ndaigana gũcoka ona kuonekana rĩngĩ. Mũtumia wa pastor kũrĩ mweri 7 nĩ andeheire ciana na ndiarĩ kuo akorire kairĩtu ka mũirĩtu wakwa kageria kũhũrĩra thimũ ndiahotire kũnyita thimũ ahũrĩire nyina akĩngora akĩnjĩra Wangari ciana ciake nĩ ciarehwo. Niĩ ndamũria ũrĩa ciarehwo anjĩrire ciarehwo nĩ mũtumia wa pastor. Mũirĩtu nĩ ndamwĩrire atige kũhe ndeto icio mwarĩ wa nyina twambe tũinũke. Twainũka ndaheo twainũka ngĩoya namba ya mũtumia ũcio ndamũhũrĩra anjĩrire okorwo nĩ ndĩrenda kũmenya ndeto cia Wangari makĩria thiĩ gwake. Ndathi gwake niĩ ndiĩ ũndũ ndahotire kwaria nake maragia na irĩtu akwa ũhoro wĩgiĩ Wangari. Akĩnja andigĩre ciana athiĩ akahoe. Andigĩra ciana athiĩ kũhoya nĩ okire nginya kanitha-inĩ na gwake nĩ gũkũ Kariobangi na ithuĩ tũikaraga Umoja agĩtiga ciana akĩnjĩra rũciũ tondũ nĩ Sunday nĩ ngagĩra ciana. Kuma hĩndĩ ĩyo ngĩciria nĩ egũka Monday tondũ nĩguo kwarũgagwo mwaka akĩaga gũka akĩhurũka ngĩona hĩ nĩ ikara mũno ngĩrehera ciana cũcũ wao. Famĩlĩ ya Wangari ĩkoretwo ĩgĩikara na ihoru rĩnene hamwe na maithori makĩrigwo kũrĩa mwana wao angĩkorwo arĩ no mĩario ya mũtumia wa mũhunjia kũrĩo ĩrĩ ya gwĩkĩrĩrwo nganja. Tigai gũtũigĩrĩra mĩrigo tondũ Ngai Wangari nĩ kuonekana muoyo no nĩ mũgũconoka tũtigĩtũigĩrĩra mĩrigo. No matingĩconoka nĩ ũndũ wa rĩrĩ matingĩconoka nĩ kũbuatĩrĩra mabuatĩrĩra akĩrĩ kũ akĩrĩ kũ. Alisema tutasomea huko ndio mamangu atarudi hatakujiwa.
niĩ nĩ nicibu wa Kariobangi North na njĩtagwo Patrick Weru na cira ũcio wa no ũkĩte obici-inĩ ĩno yakwa na rĩrĩa ndaiguire cira ũcio ũrĩa ũrathiĩ nĩndageria kũbuatĩrĩra nginya up to ũmũthĩ na nĩndĩrona tũrathiĩ tũkaringa ihiga no tũrĩ thirikari tũkũ make sure ũndũ ũcio wothe wa mũirĩtu ũcio ũrĩa andũ arĩa involved na mũirĩtu ũcio kuma rũa mani athiĩte kĩrĩma na tũkũbuatĩrĩra na niĩ ndĩ cibũ wa Kariobangi nĩngũ make sure ũndũ ũcio wothe mũndũ ũzanĩte na mũirĩtu ũcio othe nĩ maũthiĩ into books. Riboti ya kũra kwa Wangari nĩ hũrĩtwo ceceni-inĩ citiganĩte cia borithi hatarĩ na umithio oro wothe gũkorwo ũkĩonekana. Nĩ thiĩte kũndũ kũingĩ mũno kũmwetha, nĩ thiĩte na gũkuhĩ na kũu marĩ Katoroni na ndimuonete. Ngathiũrũrũka Nairobi yothe hatirĩ handũ ndĩramuona. Nĩ ndĩramiss kuona Wangari rĩngĩ. Nĩ kuma tarĩki 29 mweri wa Dithemba nĩrĩo Jane Wangari erega nyũmba ĩno yake kũringana na ũrĩa family yake ĩkoretwo ĩgĩtarĩria na gwa kahinda kau gothe ndakoretwo arĩ kwa kuonekana. Mandero ndaroneka nĩ ngeretie gũbuatĩrĩra na borithi nĩthiĩte kwa CID ngĩmahe namba nĩgetha mamitrack mamenye nũ waririe nake. Iyo nĩndathire na ngĩkora record nĩ ciumĩte no kũronania Wangari thimũ yake ya mũico yarĩ on mweri 29 na harĩa ahoreirie gũkũ gwake ta ũrĩa mũico gũkorwo yo nĩ yarĩ haha gwake. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na mũhunjia Abel wa Sicilia na Fi wa Jehova wa kanitha wa Rehoboth Miracle and Deliverance Ministry mwena wa KCC Umoja gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩrĩringĩte ihiga ona gũtuĩka kũringana na mũtumia wake ona marĩ na kĩeha magĩcaria kũrĩa Wangari angĩkorwo arĩ gũtekũmenyekana kana no maitho marahinga mũingĩ. Na nĩ tũmũcarĩtie biũ nĩ tũrorĩrĩria arata tũgathiĩ na gũkũ South B kũrĩa endagĩria indo tũkorĩrĩria kana nĩ onetwo na tũtiguĩte kuona gwake. Nake mũthuri wake akĩmũhũrĩra thimũ na agĩũka na tũkĩaria ũndũ ũrĩa wa mbere augire tumenyerere ndeto ici tondũ no cihũre kanitha ithire biũ. Rĩu ithuĩ ũrĩa tũngĩkĩũria ka kanitha nĩyo ĩna bata gũkĩra mwana witũ tondũ uma na kĩhoto na kono matete mwana wao mangĩkinyĩra arĩa marĩ nayo ndagĩka ya mũico. Rĩu niĩ nguga kumania na hau niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ wa Wangari na nginya thaa ici gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingiuga. Nguga harĩa arĩ hihi Ngai watha aringwo nĩ tha nĩ tũrerirĩria kũmuona noke atungate ciana ciake. Ithuĩ tũtiũĩ tondũ akoretwo mũrata witũ ona ithuĩ no tũraina magoro kũrigwo athire kũ no ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa arĩ na tũtiũĩ tondũ niĩ nĩndamũkinyire stage na akĩnjĩra nĩ athiĩ na rũciũ nĩ akagĩra ciana. Neno nĩyo thitĩnji ĩrĩa magĩkorwo magĩkinya nĩguo mũtumia wa pastor oro ũndũ ũmwe na Jane makorwo makiuganĩra bye kũringana na mĩario ĩrĩa ĩgũkoretwo ĩkĩario nĩ mũtumia wa mũtungatĩri. Kĩũria kĩnene kĩrĩa ithuothe tũreyũria, Jane Wangari arĩ kũ? Mama yuko tumekumiss na zataka urudi na tumekumiss sana pali huko sisi hatujui kwa hivyo tunaomba urudi. Ithuĩ kĩndũ kĩrĩa tũngĩhoya tu angĩkorwo nĩ aratuona harĩa arĩ angĩkorwo nĩ egũkinyĩrwo nĩ mohoro maya acoke tondũ twĩna kĩeha nĩgetha ũkĩarĩra ciana ciake ona ithuĩ tũmuonage nĩgetha tũiganire. Wangari harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ ndakũhoya kwĩyumĩria tondũ nĩndĩrenda tuonane nawe rĩngĩ. Nĩndĩrenda ũke mũciĩ nĩgetha ũrere twana twaku. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Mo.